Ta wĩyũrie mwana waku aumĩte mũciĩ kĩroko gĩa tene agĩthiĩ cukuru, akahahamwo kĩmwĩrĩ na gũtũngio mbara na gũcoka gũtigwo atakwĩigua atarĩ mũrũmbũiya. Nĩ ngero ĩtũngĩtio kairĩtu ka mĩaka 16 na karĩa gathomagĩra thukuru wa secondary wa Mũmbũ gĩcigo mbunge gĩa Kĩgumo kaunti-inĩ ya Murang'a. Kũringana na tatawe wa kairĩtu gaka ũrĩa ũrakanyitagĩrĩra nĩ ruo, atarĩirie atĩ kairĩtu gaka kaumaga itũra rĩrĩ rĩa Gĩthũri mwena wa Maragwa o mũthenya na kũringa nginya mwena wa Kĩgumo thukuru-inĩ ũyũ wa Mũmbũ. Na kwĩ mũthenya wa kana nĩtwareheirwo mwana onete mũtino na tũkĩoya ikinya tũgĩthiĩ borithi magĩtwandĩkĩra tũgĩthiĩ harĩa thibitarĩ tũrĩ ona borithi na magĩtũthondekithia na mwana nĩaheirwo ndawa na nginya gwa thaa ici no aranyua ndawa. Kairĩtu gaka gakauga nĩ karageretie gwĩteithũra moko-inĩ ma mũkageri ngero ĩno, ĩndĩ aragatoria hinya kũrĩa arakahũrire kĩongo na gũcoka gũkarũnda thĩ nĩguo ahote gũkahahama. Aroka ihenya aranjũria nyumĩte kũ, ndamwĩra thiĩte thukuru, nyumĩte mũciĩ thiĩte thukuru, ke aranjĩra aumĩte Kĩno, ndamũria kana arokire na mbura aranjĩra ĩ areyũire mũtoho, no tũkĩte ũguo ĩ aranjĩra aumĩte Kĩambogo na acoka aranjĩra niĩ nyumĩte kĩrabu, aragereire hau nduthi cigeraga aroka okĩte, rĩu ngari ĩroka na kĩrĩa na speed nene rĩu araima hau aroka rĩu hau bara arambia kũnjũria ndumĩte kĩrabu, ndamwĩra aca, rĩu nĩguo aracokire. Nĩ ndeto ĩmakĩtie arutwo a thukuru ũyũ wa Mũmbũ arĩa mekinyĩtie mwena wa Maragwa gũcerera kairĩtu gaka. Ũmũthĩ nĩ tũkire kũnyitanĩra na mũrutwo ũmwe witũ ũrĩa ũracemanirie na gĩko gĩtarĩ kĩega agĩũka cukuru. Thirikari ĩkĩhoywo gũthũrima werũ mathaa marĩa ciana ibatiĩ gũkinya thukuru rũcinĩ nĩguo magakinyaga gũthererũkĩte makĩyonaga. Ũndũ ingĩenda kũhoya thirikari ndĩ ta mũrutwo na ũndũ arutwo arĩa angĩ marauga nĩ mathaa ma gũkinyaga cukuru ma macenjio tondũ no mahoete maabitha a ũgitĩri gũikia ngono mwĩkũĩrwo ũrĩa kairĩtu gaka kaugĩte nĩ kamuonaga rĩmwe na rĩmwe gagĩthiĩ thukuru. Gĩko gĩkĩ kĩhanĩkĩte ciumia 2 thutha wa mũtumia ũmwe kũragwo na njĩra ya kũgũthwo mũtwe itũra-inĩ rĩa Ndera mwena wa Makũyũ mwena wa Maragwa hĩndĩ ĩrĩa athiaga wĩra kambuni-inĩ ĩmwe mwena wa Makũyũ. Ũcio ũramwĩkire ũrekire gĩko kĩu no twende oerwo ikinya rĩega rĩa kĩwatho na nĩguo atuĩke kĩonereria kũrĩ andũ arĩa angĩ mangĩkorwo makĩenda gwĩka gĩko kĩu. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma metumi ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi.